Mwiroreri witu haria hothe uri ugithii na mbere na kwirorera Inoro TV tafarira ni Inoro Rucini ndaigwa mukiuria kiuria thiini wa Geria Munyaka tafarira ni Inoro Rucini ithaa riri ni ria keri na tukurehagira ataramu na atongoria na andu mataukiirwo ni maundu na njira ya mwanya magoka tukaraniria nao nawe wi haria hothe uri ni uteithagiriria muno na kudumira ciori ona kana mawoni kwetukira namba itu ya SMS local studio ni 22488 twenda kumurika uhoro wa uria uteti uregari ura guko bururi-ini ne twigwete uhoro wa njatukano tukaigua uhoro wa ngucanio iria iri thiini wa kamiti iria ihetwo hinya ni watho ya gutwikithia ithurano niyo IEBC oduma na miario ikoretwo ikiario gitugo na kampeni cigithie na mbere ni tondu wa githurano giki gia gituro gia president kiria kihaririirio gugekwo mweri 17 mweri ugitororete mweri wa 10 tuko tukirania maundu matiganite na ndagitari Stanley Karanja na wakuma kuria kaunti-ini ya Naikuru na wewe haria hothe uri unyitanire na ithwe kwetokira na mbeo ndakuheya SMS na niyo 22488 niye jetagwo Kamau wa Kangethe ndagitari Nocio wero atia kwagete muno ni muno turegaine tene kwa muno governor 48 tegio amuna no amenya 48 ni diaspora kurigana na Chebukati no ge goko uri ni yado amemerekia na ndo gogoyo Naikuru kwero atia Naikuru kwa muno no thayo na gukoro tugishira muno na gucorania atia gotani uyu ogioneka tutagwikara uguo turekereirie tondu no mwaka ruriri twajirire wicokera thiini tondu maundu maria marathi makiumagira ri ahana ta tucoreirwo tugwikia kura tu no mwaka twajirie gwiciria makiria mo noguo niguo uria athuri mareciria thiini wa Naikuru na matirakoma tondu Naikuru tuya nikuo kihumo ya bururi maundu mothe thiini wa bururi uyu kuko tutikomete presidia Uhuru Muigai Kenyatta akona kura ciothe diwa gukirwa tirene gikuyu cuna gwa rukomo one kimenyi amenye urona ta heki ukibeke uria maundu marathiri ni kwana tatubekeirwo kihu tondu ungiona nginya IEBC muthi ne ndiraharagana na no enyewe na hai maundu tutagiona tutagirire kuoya marathio uguo mauta kwa ni maundu mabange na no mwaka taruriri twajirie gwiciria wona kaundu ndukai gwiciria kaundu kuu kahana ko uguo nike kirato mauge uguo tondu ariri andu aginya ria kurari na cirari ani andu marenda kuhinyiriria ruriri na ruriri tuna mutongoria witu Uhuru Muigai wa Kenyatta ri Uhuru eriro ndana mahitia igoti ni ryo ndirio uguo na rikiuga mahitia ni IEBC ni yari na mahitia ya mekithiri githurano tondu twathi na mbere ntukuona wicure wathire na mbere tariu irahe handu ndirari na ndironio maundu tondu ni giteithagia andu nginya kurora maundu matigaine ndironio githi ndironio andu magwitwo DM uria mahurire kura ati ukona kuma president wao ati ari na 604 governor 604 thiini wa polling station alafu wakora ni polling station ni mwe thiini wa cukuru imwe na kwina cigana ona wakora hangi ati ena zero na kungiri cibanganitwo guo no wakora riuri utongoria uhotani wa Uhuru Muigai Kenyatta ri wahutirio niki twathi na mbere ni tukwanjiria kuona haha hena maundu mathire na mbere na ni uru muno ta mutongoria witu Uhuru Muigai wa Kenyatta ugakorwo ni acindite alafu ono mathukirie na no muhaka mwe kwanjirie kurora iyo waire no akimenya ni uria mwiguku akoragwo eretwo tene ni wanjagiria maundu maya aca haha he uria tumbikirwo kihu mathukirie nigetha mamuthukirie na riu ri marenda guthukia ringi na riu marenda kwaragania IEBC na IEBC niyo riu maharagania ri kwage nigetha no kugo makiwa ati matikwenda mugate nuthu marenda full hau no mwaka tukire na tukorwo tugiciria uria tukorwo tongorio mutani ni witu no ithui enyewe twihitiirie warora ri ta mundu taukirwo ni maundu ri ndagitari Karanja ri urona ngucanio ino ya IEBC igutororia nako kana igitororia nako igituitirira ko ngwiciria haha ona mutongoria wa bururi ni akwenda kumira ni akwenda kumahe meciria make
tudadwa ma to ko matumbikire kihu hani hakinite haria hera wono makatumire lewi thuothe na no makamutongoria wa bururi ye akoretwo mwena wa kurumirira katiba ya bururi uyu no o matirarumirira Uhuru udothe ekaga akirumagira bururi na katiba uria yugite no aya mutudo dumakoro makirumirira hedera chairman wa IBC kuria CEO cioria ciegi uria githurano kiu kirekirwo kiahitanire ri maitia meha manene muno eta chairman akiu ari ndukakuriganiro thiini wa IBC maundu maya na maya ndukakuriganiro thiini wa IBC chairman ni executive chairman na thiini wa independent commissions thiini wa bururi no le cithondeketwo ni katiba sta body chairman uria atakawa na ofisi thiini waku ni mundu roka kuma rucini nginya hwaini Chebukati thau thaici ndangĩtua ndoi uria gwathia na mbere na ni executive chairman ofisi yake ikoragwo me hamwe na aria maruta wira ona day to day basis kuma rucini nginya hwaini enao umuthi uyu niguo anjiria kumenya Chebukati Chiloba wathirio na ndakae gututua turia kigu hena kiria aubikite na no mwaka turore mundu uyu wega na hau niho tuthia tugaikara tukahitia na ningwenda nginya kwira ruriri ona twathi mwena wa majaji gutire muwiko wiku umuthi uyu jaji munene tiga Njoki Ndung'u wathire atia muwiko ningi ntwendire mbeca tukia wiciria mwena uria mbeca cingigitirwo ta rugoka mwena wa cira na onaga marikia guthoma lu maingira mawira-ini maona mandiko magistrate marikia mwaka wa mbere wa keri muwiko ni kumaumaga akatuika wakiri jaji hau kugitira kihoto kana mahitia kugitira kihoto no ndukai kuriganiro haria bururi uyu tukinyite he andu wakinya thiini wa siasa uteti ni ugarurukaga andu magacoka thakame uyu wa thakame ya mwena uriku nitwagerie tugakorwo tuthomete taru ni njikaraga uguo ngacemania na nginya maprofesa amwe no ri ungi na ndamuria atiriri we urathura u reke turumire kihoto no ngono na ni ngwihenia ndanjirie kurumira kihoto kiria tuga ati ni kihoto uthi wa na mbere tondu ori maugaga ngucagura mundu witu ndagujama makania tukaliwa atiriri kaini mutwe wanyu nikimwekire kare muma mwanyuire mutionaga undu mwega tugitwara bururi nimwe na mutongoria Uhuru Muigai Kenyatta ni araruta wira ni anakuruta wira mwega na ho macumothe turamwira no makauga aca itu noko utiri mundu ungi makakurumira githomo kana kihoto koguo no mwaka ona ithu twajirie kwirora tariu nginya gwoka nginya mwena wa biashara gikuru ni twendire biashara muno nginya tukia tukorwo twi sector ciothe na ni tukwenda riu kwanjiria guthomithia ciana citu ati to mbeca cingituma tuthie na mbere to muthi uyu ri tara ungikorwo na cira urakora cira wakorwo wikuo ni turakorwo tumbikirwo ciho nyingi muno thaici unginyitwo na cira utwarwo high court nigetha uhituke ukwenda jaji wana kumana kuria ukwenda wakili wa kumana kuria tondu ni mwera makwaria na jaji wa kumana na ni maundu moru muno mathi na mbere bururi uyu no mwaka twajirie gwiciria ta ruriri twajirie gwiciria ta bururi tondu gutiagirire he handu tuhitetie tondu turageria gwika wega tukauga turathi na mbere no hena ciho tumbikirwo nyingi na gutiagirire ni ithuĩ tuhitetie kana ni atongoria matuhitithitie twi hamwe Mugikuyu no makanjirie kwimenya tucoke mwena wa kundu guothe kuria Mugikuyu ari wakinya guthurana na no kama unio ni ndogamaga naguo na ni nditikitie wahoya kura ni uria kwagiriire ni ukarutira andu wira no tarora nginya thiini wa mitugo Gikuyu-ini tuthuraga andu aria nginya mangigirwo kabiru hena gathina no gakora mwena uyu ungi wao makoragwo niguo igua makiuga muthenya ungi thiini wa thimwena wa Jubilee tuna tyranny of numbers no wa thimwena wa NASA mena tyranny of brains o ni kuga atia na nima nona ile matuthakira IBC ni omerikuo judiciary ni omekuo riu ithuiri na gakura gaituri tutwire twiheneje no gakura munene wa bururi riu ni imire auge sha gutire guthakanira turumire katiba uria ehana Chebukati na mundu waku mwari murute wira uria kwagiriire no mwaka murute wira uria kwagiriire githurano gakoroke uria gibangitwo gikoro ni mutongoria onakorwo ni ma independent commissions no wakora ithuiri hau kuri wa njuria ni turehetirie ta bururi ona ithu agikuyu na ni ithu o njuria
na hena maundu tutara kuokwo nimo twakahota gukorwo tukiona mbere na nä tå kwenda tondå kahinda twä nako tunyitane nĩgetha tũkorwo tũgĩthiĩ na mbere. Dr. Karanja tena tũcoke harĩa wagweta atĩ tũthuraga andũ oro ũguo akĩrĩ guo ũkũigua provided wĩ thĩinĩ wa kĩama kĩa Jubilee nĩ waija nĩ wona tigiti ũcio kana nĩ wagũtha kĩrĩa wagũtha nĩ womboka na kĩrĩa kana nĩ wameria kĩrĩa kĩmeragio ugakora na no mũgĩkũyũ ũkoragwo ũkĩnengera mũgĩkũyũ ũrĩa ũngĩ akaga nĩga kĩhoto akaga kuona hihi rĩ nũ ũgatũtwara hau nũ ũgakora kĩrũgama hau mbere na hĩndĩ athuri tarĩu mwena wa Naikuru maikaraga thĩ ũguo magacira makauga bata tũgũthurana tu nĩ tũkwenda mũndũ ũrĩthia kũrĩa agakorwo ũkĩrehe bill iria ciagĩrĩire kũnyitĩrĩra bũrũri no mũthĩ ũyũ rĩ ũrakora matuĩkĩte tarĩ na nĩ very unfortunate thĩinĩ wa mwena wa Jubilee na nĩguo tũrĩ na ũrĩa twathuranire na nĩguo ngwenda kwĩra andũ makeyumĩria tondũ ũrĩa tũtigarĩte nake thaa ici na mũtongoria wa bũrũri gũkũ ũngĩ gũtirĩ gũkũ kũngĩ wĩyũrie kwanyu wĩikarĩ o mũndũ eyũrie kwao wĩikarĩte atĩa gũkũ ũngĩ nĩ gũte gũkũ kũngĩ kũingĩ nĩ kũrĩa gũte kũingĩ nĩ kũrĩa gũte no mũndũ ũrĩa tũtigarĩtwo thĩinĩ wa rũrĩrĩ nĩ Uhuru Muigai wa Kenyatta koguo na noho hacoretwo rĩu hau tũngĩtengemanio rĩ nĩtwathira rũrĩrĩ atĩrĩ Dr. Karanja waikia maitho kũrĩa kwa IEBC rĩ nĩ ũrona ta kũrĩ andũ a NASA na andũ a Jubilee kũu guothe nĩ NASA na arabu ithuĩ tũkagĩra tũgatuĩka andũ ega arĩa marauga ũyũ tũtikũmwenda ũyũ nĩ acenjio ũgacenjio ithuĩ tũkatĩ independent thaa ici nĩ thire mũnene wa bũrũri nĩ arũgame auga nĩ tarĩki 17 na gĩthurano gĩkũ ũrĩa kĩagĩrĩire twĩyumĩrĩte hũre kura arĩa nao macenjirie kura nĩ ũndũ wa andũ ao kana gũcenjia icagi-inĩ makaumĩra nao makaruta ciringi yao marĩhe tigiti mathiĩ kũrĩa moire kura tondũ andũ hau nĩo ningĩ tũngĩtera kura no umire Nairobi kana rĩu yaku no ngahihi nĩ ya Elbagoni no mwaka nawe ũkona ũrĩa wathiĩ mũthenya ũcio wĩbange nĩgetha tũkĩhota ũhotani tũtakũhũra kura icio no nake mũtongoria wa bũrũri nĩ atige gũthakĩrwo he game cirathakwo rĩu warora nginya ona na nĩ njugaga mũno nginya katiba ũrĩa yathondekirwo katiba yathondekirwo independent commissions ningĩ tarora ajira nĩ cigana cina Gĩkũyũ machairman kana cina a Kenya reka tumete a Kenya acha haha nĩ hahĩtũkĩte harĩa hakorora a Kenya na nĩ ndaranaga ũrĩa ũhoro thiaga no hakinya ha siasa nĩndĩraikari ndĩreka ũthuthuria haha nĩ o mũndũ acoke kwao nĩ a Kenya tũtwĩre tugĩte ũguo acoke kwao akĩrĩ Kenya nĩ kwao nĩ Kenya no anyita ũrĩa ndauga na rũthiomi rũu o mũndũ emenye na tũhote kũrora Uhuru Muigai wa Kenyatta rĩu acoke tondũ ũcio nĩ thĩinĩ wa rĩu tũcoke kĩhoto thĩinĩ wa atongoria tũrore ũrĩa wĩho na ũrĩa ũrang'ethanĩra na Uhuru Muigai Kenyatta nĩ ũroraga mĩena ya biacara wonjoria na nĩkuo mũgĩkũyũ akĩrĩ koguo na gũtherema gwa bũrũri na nĩ biacara nĩcio ciandĩkaga andũ mawĩra na no ithuĩ tũmandĩkaga o mawĩra ona tarora gwaku no kũhũragĩra nguo nĩyo tũthiĩ ũguo nĩ a Kenya nĩ a Kenya tũmethia Kenya rĩu no kana rũthiomi rũngĩ andũ a Kenya no nĩ ũndũ wa na atĩrĩrĩ nĩ ũcenjetie mũno ndũraragia ũguo tene kambĩini ĩno ya gũcenjia kambĩini nĩ yanjenjia tondũ nĩ ndathoma kaũndũ itarathomete karĩkũ thiĩ kũrĩa macinani ũbundithio nĩ andũ metagwo voters magũbundithie gĩthomo kĩa maica kamaragũthomithirie atĩa ndagĩtarĩ ithuĩ ndoigua rĩu nĩ ndĩraria ta mũndũ uthomete makiria etigo ndĩregwa wĩna ũcamba mũno na tene ndũrakoragwo ũguo nĩ ũrĩa gũthiĩte tondũ twarekereria rĩu ona mbia caithie na gũthũkũma kũragwo ũrĩa tũthũkũmĩte mĩkawa ĩrĩa twĩ nayo tũgũthiĩ tũtete na tũtiagĩrĩire na ithuĩ tũnyitĩrĩire bũrũri na tũkwenda Kenya yothe ĩthereme nĩ tũkũmenda othe na nĩ matũteithagia kũruta wĩra na no mũhaka o mũndũ agathaka mũbira na mbere rĩu gwakinya nĩ ũhoro ũcio wa mũndũ kwao rĩ gwakinya nĩ ũhoro ũcio wa yanagĩria kayo rĩ gwakinya nĩ ũhoro ũcio wa ĩno nĩ ya mũhĩrĩga rĩ bũrũri nĩ ũgakĩnyita naĩ hau nĩho rĩu tũrathiĩ o wega na nĩ ndĩrakenera hau mũgĩkũyũ akĩaria no ningĩ he handũ mararia makinya twacokwo na thutha na rĩu haha nĩ hĩndĩ tũkinyĩte kahĩndĩ mĩrũka no mũhaka rĩu ithuothe tũhingũre maitho wĩ mũthomu ũtarĩ mũthomu no ningĩ tondũ nĩ ithuĩ onjoria no mũhaka ningĩ rĩu ona ũtũmende na tũmonie ũyũ nĩwe wagĩrĩire na tũkorwo tũrĩ andũ ahoreru nĩ tũramenda othe nĩgetha tũnyitanĩre nĩgetha tũthiĩ na mbere na wonjoria na gũikara wega koguo rĩu wanjokia hau tũcoke mwena wa Kenya ta bũrũri hau nĩ hagĩrĩire
ati tukoro ithuothe tukwendana tunyitane tondu nitukwenda nginya ciao nigetha ciagĩkinyanĩrie ni hau rĩu wanjĩria kwaria kahora ũmũthĩ ndiĩ kama ũtaranyua thubu ũranyua kahũa nĩkĩo nyonirie ũkĩnyua kahũa ndamenya ũmũthĩ no mwaka tũu hakinya nĩ ũhoro wa gũthoma mũgeni ũcio Mwanake Kamau ndagĩtarĩ Karanja araria ũhoro wa ma Gĩkũyũ nĩ kĩaregire gũthoma Oginati akauga atĩ waria ũrĩa kũrĩ Jubilee team wake up use your brains and numbers yes awatia nĩguo nĩroreri araria ma nĩroreri ona kĩnĩ arona Jubilee nĩ ĩratha ĩthakĩirwo mũno atĩrakora rĩu magĩthiĩ cira-inĩ rĩ hena kĩndũ gĩretwo petitioner respondent 1 respondent 2 na respondent 3 respondent 3 ndarĩ na mahĩtia okorwo ndarĩ na mahĩtia nĩkĩ agĩcokirio gĩthurano-inĩ nũ ũkamũrĩha niona no njĩre Uhuru Muigai Kenyatta nake athitange IEBC ĩmũcokerie mahĩa atake na mahĩtia ni athitange IEBC thĩinĩ o igoti rĩu arĩre nĩmaugire petitioner nĩ nasa haya respondent 1 arĩ IEBC respondent 2 arĩ Chebukati na dini tarega nĩkĩha Chebukati mataugire mahĩtia arĩ namo kana atarĩ hau kĩrĩa Supreme Court ni kwendetire hau ndio kire wega takirutete itua rĩo acha heno ndumaugire totire thutha wa ciumia ithatũ rĩ no arabu respondent 3 ugironda na mahĩtia ucio nĩ Uhuru Muigai wa Kenyatta koguo ũrĩa warĩ na mahĩtia respondent 1 agirire arĩhe respondent 3 kũmũthũkĩria rĩtwa kũmũthũkĩria mathaa kũmũgia nginya meciria ririkana hĩndĩ ya Moi what andũ a magathĩti mangĩandĩkire kaũndũ koru amatwaraga karĩho mamirioni 500 million mbeca citahana nyingĩ mũno koguo ona Uhuru Muigai wa Kenyatta no nyende ngatia wakiri wake aumbĩke cira auge nĩ tũrenda kũrĩhwo okorwo nĩ mũrona IEBC nĩ yarĩ na mahĩtia na mũgĩtigana na ithuĩ tũkorwo twĩ thĩinĩ rĩu nĩ mwatũcokerithia gĩthurano rĩu mũnene wa bũrũri ndarakoma na mwamũria kĩ tũgagĩthurana rĩ ningĩ twacoka igoti-inĩ twanjia cira aca tũreterera twambe tũrĩkie o ũguo mũnene wa bũrũri araugire twambe tũrĩkie tarĩki 17 ũhotani ũkorwo wĩ witũ twambĩrĩrie kumbĩka na ithuĩ macira riko tũtige gũikaraga thaa ciothe twĩtuĩte atĩ ithuĩ nĩ ithuĩ twĩrahe nda Jubilee we have to use our brains and Kenyans we have to use our brains in totality when others are playing others tũrĩ thaa ici nĩ gũthako tũrathakwo rĩu hau nĩho ũigua ndacoka mwena ũrĩa ndĩrona na marakara tũrathakwo nĩkĩ ndũkarakare kunda tũmaĩ tu ngoro ĩhorere gĩkeno kĩrĩ o ngoro thank you na ndirikanie mwĩroreri nĩguo hĩndĩ ya kũhũra kura nĩ tũtige ũrĩa tũrarĩ na point votes nyingĩ ũkoya okorwo nĩ Uhuru Muigai wa Kenyatta hau wega mũno tiga gũkanja acio angĩ ũtarenda Ogona mũndũ atĩ ahũrire hau atĩ Uhuru ũyũ ndĩmwendete mũno ũyũ nĩ witũ Uhuru haha tik ũyũ ũngĩ ndiũĩ KX kũrĩa ũyũ agĩthũka na nĩcio iria thũku nyingĩ ciraumĩte gũkũ gwitũ koguo haha nĩ ngwenda kwĩra nyũmba ĩmenye ona rĩrĩa twakorwo tũkĩhũra kura mahũre wega thĩinĩ wa kabox kaũndũ kagũkĩria na ũgakorwo ũkĩhoya ukahoera katathi kau gaku ukauga nĩ haha kandika kuonania mwena ũcio ndekĩra X haha Uhuru ukarora wega mũno Uhuru na tũtigae kũrora ona kĩama mũno tondũ niĩ nginyĩte handũ ndoraga mũndũ ũrĩa ũngĩtũtongoria rĩu ũkona Uhuru haha ũguo rĩ haha nĩ ũkona mbica ya Uhuru rĩtwa rĩake nĩ ũkona haha mũndũ gwĩtwo Ruto deputy wake kĩama hau arabu rora mũndũ haha nĩ ha Uhuru na rore haha ũhũre tiki atakĩrĩa ika karatathi kau tikarĩku atakĩrĩa ika hakĩrĩ no hena yangĩ nĩma nĩma kana IEBC nĩ makũndĩha wĩra ũrĩa marutĩra na magĩrĩirwo gũkorwo makĩrĩha mũndũ wamateithia ũthomithia ũhoro na Mheshimiwa Raila haha hena nĩguo wamwĩta nĩtũrenda kwaria mũno na hena Mheshimiwa Kalonzo hau hangĩ haha hena Kalonzo haha tũkĩandĩka Kalonzo haha rĩu nginya rĩtĩkĩrĩrio hena mũndũ ndĩraugĩte cira rũga nĩ enda gũkorwo kĩongoci ũrĩa ũkũrĩa ndarĩ arerwo Chebukati augire nĩ andũ haha hena Mheshimiwa Ruto haha hangĩtigana naho okorwo ahũra haha rĩ hũra thĩinĩ yakorwo ahũra hau hangĩ okorwo ahũra haha hangĩ rĩ ndũgĩkorwo na karatathi kangĩ
mahota kwa leo na umoke haya kudato mai tuna ndagitari sana rikaraja turarora uteti bururi-ini tugicokereria mwiroreri-ini ngorora ciuria na moni manyire muratutumira guku gwa 22 niriku 2248